Rĩngĩ mũno tũgacokeria tũrathiĩ na mbere gũthererũka kuma Ũgwati TV nyigĩtwo Mwangũ wa Mũrũku na twĩna ndagĩtarĩ Mbecania wa Warũingĩ tũrakorwo ugĩte kũra kwa Yubrika na Soko Itanja na tũgĩthieria no tũgũkorwo tũgĩkũririkania marĩtwa maingĩ ngoragwo ngĩgweta rĩ ũrĩa makoragwo makiuga na nĩmo makoragwo magĩtũiga haha mũthenya ta wa ũmũthĩ na twakorwo tũkwarĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ gũthondeka mbeca tũgũtigĩrĩra nĩ watonga tũrute mbeca kũrĩa ikoragwo kũrĩa igũrũ tũtigĩrĩre we niĩ nawe twakorwo tũkĩgĩa na mbeca tũgĩkĩra ciringi mũhuko na gwĩraga muoroto mũnene biũ wa ndagĩtarĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ rĩrĩa wathiĩ thibitarĩ ndũnahingĩrĩrio atĩ nĩ waga mbeca cia kũrĩha mbiru nĩ wakorwo ũgĩthondeka na wĩiganĩre hakiri atĩ wĩna mbeca cia gũkorwo ũkĩrĩha ũtungata ũcio wakorwo ũkĩheo thibitarĩ-inĩ ĩyo na ndagĩtarĩ tũtanakĩria rĩ kwendaga tuhutie hanini mũtaratara he thigithigi ĩrĩa ĩkoretwo gũkũ Kenya ũthiaga thigithigi gũkũ gwĩcia no ũrathiĩ na mbere kũmenyerete ũguo tuga ũtigĩte rĩu rĩ he mũtaratara mwerũ warehirwo nĩ thirikari wa mathomo tũkĩeheria ĩrĩa mwetaga 844 tũkĩrehe ũngĩ wa gũtigĩrĩra atĩ mwana nĩ arekwo athome kĩrĩa endete kana kĩrĩa hakiri ciake ingĩnyita na ihenya tutige gũkorwo atĩ mwana arathomithio tu ahĩtũke kĩgeranio tigĩrĩre korwo mwana endaga gũthondeka kĩndũ nĩ akorwo akĩmenya e mũnini kana nĩ akorwo akĩonio mũnini akorwo nĩ ũkũgwetete endete ũyũ tũtanaingĩra mĩtambo-inĩ atĩ mwana ũkorwo arĩ o mũnini rĩ nĩ ambia kĩndũ kĩrĩa ena interest nakĩo kana kĩrĩa arenda mũno rĩ nĩ ahota gũkorwo agĩthomithio wega atĩ nĩ agacĩra biũ rĩu arimũ magakiuga ĩhĩ mũtaratara ũyũ thirikari ndĩbangĩte wega ũbatiĩ gũtĩĩrio ciana icokie mũtaratara ũrĩa wa mbere na twĩ tamu ya kerĩ mwaka ũyũ ciana nĩ ikoretwo igĩthoma na curriculum ĩyo njerũ macenjerio rĩ nĩ ũndũ wa andũ mena interest ciao kana tondũ nĩ mareciria ciana ici Kenya nĩ mũbũrũri kari gũkoragwo ona ũrĩa tũgĩcenjia maũndũ rĩ ti atĩ gũkoragwo interest ya kĩrĩa ya ciana kana aciari kana kĩ nĩ interest ya mũhuko ona ngwĩciria tena ona huduma namba rĩ tena nĩ namba tũragĩte twĩ namba nyingĩ mũno namba cia kĩbandĩ namba cia kĩ rĩu kũreherwo namba ĩngĩ rĩ to mũndũ ũmwe arĩa metagwo nene makubwa agathiĩ akahenio ona ndĩratinda kĩhenio akerwo atĩrĩ twĩna macini ya gũthondeka namba na Kenya nĩ mũkwenda namba tũkareherwo macini rĩu rĩ tũgakĩrĩha mbeca rĩu gũgĩthoma gĩcenjia rĩ no kaũndũ nĩ ũmaga na nĩ ũhoro mũritũ mũno bũrũri-inĩ atĩ ndingĩhota gũikara thĩ twĩcirie twĩthondekere maũndũ maitũ nĩ njiguaga gĩthomo gĩkĩ no competence based rĩ atĩ ĩrarutirwo Canada tũikara Canada rĩu tũrakĩrĩ no ũrĩa twathire kũgũrĩrwo bara China tũgũrĩrwo mũmbithi tĩrĩ maũndũ mecirĩtio nĩ mũndũ koguo andũ arĩa maracenjia maũndũ macio rĩ gũtirĩ hakiri ona nini ona ĩmwe mekĩrĩtie ũhoro ũcio no ũhoro wa mbeca na rĩmũ rĩ they are right ndigũbara tugira tũgĩcenjia gĩthomo twathagwo nĩ mũndũ ona ndingĩmenya nĩ atĩa wahota kwĩrĩithia twathagwo nĩ mũndũ citaramenya kũrĩa cireka cithiaga kũu atĩ nĩ ndio mareka nĩ ũhoro wa mbeca rĩu rĩ gũkoragwo na andũ aingĩ ũngĩmeta special interest group kũrĩ hihi mũndũ rĩu kwĩna mũndũ wĩna contract ya gũthiĩ kũgĩra gĩthomo kĩu nakũu rĩu to mbeca kũrĩ angĩ mandĩkaga mabuku gũkũ rĩu mabuku andũ arĩa othe andĩki a mabuku rĩ hihi mũndũ ũngĩandĩka ibuku rĩ nĩ rĩa kũmĩnyina ta mĩaka ĩtano rĩu biacara ĩngĩthũka nĩgetha wagĩrie biacara yaku rĩngĩ ĩthũkĩra mũno mabuku mangĩtuĩka nĩ magũcenjio no no nginya rĩu tũkĩandĩke mabuku mangĩ merũ na ũhoro ũcio rĩ ũgathĩnia bũrũri mũno gũcenjacenjia tondũ kugĩte angĩkorwo tũtireka research ithuĩ tũmenye tũthuthurie gĩthomo gitũ kũrĩa gĩtanagĩra twĩthondekere gĩthomo gitũ ta rĩu ũngĩthiĩ Japan rĩ matithiaga kũhoya gĩthomo na kũu Canada ũngĩuga atĩrĩrĩ Canada rĩ nĩkuo gũthomagwo wega mũno gũthomagwo wega gũkĩra gũkũ rĩu andũ mendaga magaikara makerora thĩiniĩ na rĩu tarimũ acio othe mathomithagia thukuru rĩ nĩo moĩ ũrĩa ciana irathoma arimũ nĩo moĩ ũrĩa ciana irathoma ti mũndũ tondũ nĩ arandĩkirwo mũnene wa gĩthomo rĩ atuĩke rĩu we ũcio nĩwe ũĩ kũrĩ andũ arĩa angĩ rĩu Kenya nĩ tũkoragwo na kĩũndũ kĩu mũndũ andĩkwo wĩra harĩa atuĩke nĩwe mũnene wa kĩrĩa
arĩa ciria andũ aya angĩ othe matiramenya matireciria na hau no nginya tũcenjie atĩ tondũ nĩ wandĩkwo wĩra kana nĩ wathurwo tikuga atĩ tũikate gũtireciria na rĩmwe nĩo makorwo na ciana nĩo moĩ no rĩu kuga atĩ ciana citũ tirĩ hau ndingĩmenya tondũ ciana gũtirĩ mwana ũciaragwo atarĩ ready mwana akorwo aciarĩtwo na mwana agĩciarwo ambĩte gũthurwo nĩ Ngai ĩtiguo kwandĩkĩtwo nĩ Jeremaya augire atĩrĩrĩ ndakũmenyire ona ndanaciarwo rĩu mwana wothe akorwo arĩ mũũgĩ rĩu rĩ mwana ateaga njĩra atukanio nĩ ũguo maũndũ maingĩ no mwana agĩciarwo kwanja mwana agĩciarwo ũguo rĩ spirit ĩtagwo roho wake ũkoragwo ũrĩ mũgima no kamwĩrĩ gake karĩ mwana no roho wake ĩtagwo the spirit of the child nĩ mũndũ mũgima rĩu rĩ nĩ tũbatiĩ rĩrĩ hau nĩguo tũrekerie toyo kwanja gĩthomo kĩu gĩa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tũbatiĩ kũreka rĩu atĩ nĩ tũkinyĩte hau atĩ mwana akorwo atĩ mwana ũyũ endaga gũtuĩka ndagĩtarĩ ambe athomithio maũndũ marĩa makoniĩ na ũndagĩtarĩ mũnini biũ harĩa ona nĩ interested wa engineer waki atĩ tũtige gũthomithagia mwana subject 18 itamũteithagia rĩu nyona atĩ subject icio ta rĩu rĩ nĩ mwana nĩ amenya maũndũ rĩu twaciara kahũa-inĩ rĩ ũkĩmenya mĩaka 5 rĩ nĩ ũgũtua kahũa na gũthura akorwo nĩ mũrĩ ng'ombe kũu kwanyu ũrĩa primary nĩ ũmenyete nginya gũkama ng'ombe rĩu gũtuĩka ndagĩtarĩ no ta ũguo ciana ciendaga gũkũrĩra harĩa akorwo mũgĩkũyũ nĩ ũĩ kwaria gĩkũyũ gĩkinya mĩaka 5 na kĩu nĩ gĩthomo ũcio nĩ ũgĩ akorwo waciarĩirwo kũrĩa kwa Njaruo rĩ nĩ ũĩ kwaria Kĩnjaruo angĩkorwo ũrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ kana mwana waku ũtuĩke ndagĩtarĩ rĩ mwambĩrĩrie maũndũ macio ma ũndagĩtarĩ arĩ o mwana ũndagĩtarĩ nĩ ta kwaria gĩkũyũ tondũ nĩ vocabulary rĩu mwana no nginya akoragwo akĩmenya vocabulary cikwambagĩrĩria rĩu hĩndĩ kinya 20 rĩrĩa ũraigua rĩa mbere ciugo cia ndawa cia medicine rĩu nĩkĩo andũ matarahinya atĩ tondũ rĩu maũndũ marambĩrĩria rĩrĩa waciarirwo rĩu rĩ ũngĩona kinya kũina nyĩmbo rĩ mwana agĩkinya mĩaka 4 nĩ oĩ kũina wega mũno nyĩmbo akorwo nĩ kũhũra piano nĩ akũmenya kũhũra piano nĩgetha ikinya mĩaka 15 atuĩke nĩ mũhũri piano ũrĩa nĩguo talent rĩ tuge ĩtagwo genius nĩ kwambĩrĩria wambagia gũtirĩ mũndũ ũciaragwo arĩ genius na arĩa angĩ matirĩ genius andũ othe makoragwo na kĩ na potential ĩiganaine no ithuĩ gũkũ rĩ tũkahorĩrĩria maũndũ mabuku ũrathoma gĩkĩ ũgakinyĩ na homework citarĩ na njĩra tondũ nyonaga kĩroko ngĩũkĩra nyumaga mũciĩ thaa 9 na ngiuma tumanagia na kana ũrona mwana ũyũ ndakinyĩtie mĩaka 10 ena bagi amĩkuĩte mũcuĩtie na aihũrĩte mabuku ũguo gakĩrigwo kagĩthomo kĩrĩkũ gĩthomagwo ndikũ ici mwana akuaga bagi nditũ ũkũmũkĩra nikiria kwĩna maũndũ merĩ kũrĩa rĩu makĩandĩka mabuku macio mabagi hena biacara nene mũno nginya mendie rĩu rĩu magagĩthiĩ atĩ andũ arĩa marathondekera gĩthomo atĩ rĩu curriculum ĩgagĩkĩrwo mabuku macio mothe korwo maũndũ macio ĩtagwo ufisadi corruption korwo nĩ thire nyihanyihe tondũ gũtirĩ mũndũ arenda kwendia kĩndũ rĩu tũrandĩkire ibuku rĩerũ tũrenda rĩkĩrwo hau na tũradistribute ibuku Kenya ng'ima rĩ twagũtonga mũno nĩ group ĩtagwo special interest group andũ a kũrĩra rĩu acio no mareka atĩ gwacoka kwagĩa rĩu mũndũ athiĩ atũkũrĩ mwena wa thirikari akĩheo kĩndũ kĩnini akauga ibuku rĩrĩ nĩ rĩkĩrwo hau rĩgakorwo rĩ hau rĩgekĩrwo gatuĩka atĩrĩ icio they are not necessary atirĩ bata kũigĩrĩra mwana atĩ mwana ndohĩgaga tondũ arathoma subject 18 na aciari rĩ nĩ makwenda mũndũ aheirwo nĩ Ngai ihinda gũkũ thĩ gwĩka ũndũ ũmwe wega one good thing tuweka maũndũ 18 atiuga atĩrĩrĩ I have a lot of talent nĩkĩo wona atĩrĩrĩ kũrĩa aciari makorwo magĩciria atĩrĩrĩ mwana angĩmenya maũndũ maingĩ rĩ nĩ rĩa gũkorwo ekĩte atĩa akĩmenya subject nyingĩ aca rĩu ona tũhetwo no hote kwaria lugha cigana ona no ndũkiuga atĩrĩrĩ ndĩaragia lugha 18
nĩraria Gĩthũngũ, nĩraria Kĩbaranja, nĩraria Spanish. Kaĩ ũrĩ tinda ũkĩrora thĩ ĩno. Rĩu rĩ, to nginya ũmenye maũndũ macio mangĩ mothe, nĩkĩ andũ maciarirwo marĩ aingĩ. O mũndũ amenye kaũndũ gake na akamenye wega. We ũmenye waku na niĩ menye wakwa na kĩũrĩa ũngĩ amenye wake, nĩgetha maũndũ ũmenye ũcio wothe wacokanĩrĩrio rĩ, bũrũri ũkagĩra. Ti atĩ mũndũ ũmwe akoragwo nĩwe ũĩ maũndũ mothe. Rĩu rĩ, kamba tigana cia bũrũri nĩ twaciũrĩria mũno na mandivision magũtũreha wĩra ũcio. Ngĩkwĩra kahinda ũkunde ndawa ĩyo yaku rĩ, wiki ĩyo ĩrakĩhĩtũkire mũrakorwo na maũndũ mega biũ. Mũrakorwo UBN gũkorwo listed thoko-inĩ ĩngĩ. Ta tũhe wĩra ũcio ndeto ĩyo no twĩre atĩrĩrĩ, wega ũyũ ũkinyĩte kũ? Ũyũ nĩ wega, tũhana ũkĩ ũcama wega. Yes, UBN rĩ, kĩmekĩtwo rĩ, mũthenya wa aramithi Thursday, tũrerwo nĩ twĩkĩrwo thoko ĩngĩ nene mũno ĩtagwo Byte BTC, na nĩ twĩtĩtie marũa ma gwĩkĩra thoko ingĩ. Tũrenda rĩu thoko ĩyo twĩkĩre ta thoko igana rĩmwe mwaka ũyũ ũtanathira. Na ici thoko nĩ cia thĩ yothe. Wona yekĩrwo thoko rĩ, na andũ arĩa maripotaga kĩrĩa value ya mbeca ĩyo rĩ, atĩ rĩu UBN nĩ mbeca cigana maramĩlist rĩu thoko ciothe thĩ yothe. Rĩu ũhoro ũcio nĩ mũnene mũno, tondũ wa mbere ĩkĩrĩtwo thoko-inĩ rĩ, rĩu akorwo we wĩna UBN ciaku iria tũheanaga 10,000, nĩ ũkuona kũndũ ũngĩthiĩ ũcenjanie ituĩke mbeca mũthemba ũngĩ. No ĩtuĩke Kenya shilling, no ĩtuĩke dollar, no ĩtuĩke ether, no ĩtuĩke bitcoin, kana mbeca icio cia crypto nyingĩ mũno cinginyĩte handũ ta 2,000 ũguo. Rĩu ũcio nĩ ũhoro mũnene atĩ rĩu bei ya bitcoin nĩ ĩroneka thĩ yothe na gũtirĩ kũndũ ũtangĩhota kũmĩcenjania. Rĩu rĩ, tondũ kiumia kĩrathira rĩ, rĩu kiumia gĩkĩ gĩgĩũka rĩ, tũrenda tũmĩkĩre exchange ingĩ cigana ũna ta 2 ũguo, na kũmĩkĩra exchange nĩ mbeca nyingĩ mũno, nĩ ta mirioni 1 ya Kenya shilling. Yes, koguo ti ũhoro wa raithi. Rĩu tũngĩkĩra ingĩ 2 rĩ, no igo mirioni 2 cia no wega tondũ na igo Ubicoin no mbeca, na kũrĩ exchange cigwĩtĩkĩra tũmarĩhe na Ubicoin. Rĩu rĩ, nĩ wagweta andũ acio mena Ubicoin, tũmĩte UBN, rĩu nĩrĩo rĩtwa, rĩu mũndũ aingĩra mũtandao-inĩ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa onaga, UBN. Rĩu rĩ, andũ arĩa mena UBN rĩu rĩ, harĩ andũ makĩambĩtie thũgũrĩ yacio. Ithaa rĩrĩ mũndũ abatiĩ gũkorwo amenyitĩte wega kana akĩmĩendia kana akĩonjorithia nayo thĩinĩ wa soko janja. Ndingĩra ndinete wega ũrĩa ũngĩka wega ndũkendie nyamũ ĩyo tondũ nĩ ĩkũhaica bei. Koguo kwendia ti wega, ĩyo ti advice njega nĩ wendie nĩgetha wone Kenya shilling. Mbeca ĩyo gũkorwo na hinya mũno kũrĩ Kenya shilling. Tũtathiĩte mbere rĩ, advantages kana mawega ma UBN gũkorwo ĩkĩristwo thoko-inĩ nyingĩ rĩ nĩ marĩkũ? Wa mbere UBN nĩ ĩgĩaga na hinya mũingĩ gũkĩra ciringi ici cia Kenya, tondũ nĩ mbeca ya thĩ yothe. Rĩu nĩ ĩroneka na kũrĩ andũ kũu thĩ ingĩ ta kũrĩa Raya kana China maramĩendia makĩmĩgũraga. Rĩu bei yayo rĩ ĩgathiĩ na igũrũ, ĩkagĩa na bei nene tondũ nĩ mbeca ya thĩ yothe gũkĩra ũrĩa Kenya shilling ĩkorwo, tondũ Kenya shilling ti mbeca ya thĩ yothe, nĩ mbeca ya Kenya. Nĩ ĩteithagia Kenya. No ngiuma haha ũthiĩ Ghana magĩkũria ĩyo nĩ ndũ, o Ghana ũngĩthiĩ America ona nĩ makĩendaga kũmĩigua. No UBN wĩna wĩ America kana ũrĩ Ghana kana ũrĩ China no ĩratũmĩka wega. Rĩu ũcio nĩ advantage ya mbere. Ya kerĩ rĩ, no ũhote gũtũmĩra mũndũ mbeca nyingĩ, tondũ mbeca ici rĩ cia thĩ yothe rĩ citirathiĩ na bengi. Rĩu ũngĩtũmĩrwo mirioni bengi rĩ, wahota kũmenya kiumia kĩgima ũgĩgaciruta. Na mambire kũria atĩ mbeca ici iraumire nĩ ciao, no ũcio ũragũtũmĩire mbeca icio aragũtũmĩire nĩkĩ, na nĩ ciaku. Makahũnge mahũri na kũiya ũire na nĩ ũraiya. Na rĩu akorwo ũgũtũmagĩrwo mbeca kũrĩha thibitarĩ rĩ,
mũndũ akorwo nĩ ang'ang'ire ĩ athire thibitarĩ na ndaraheo kĩndũ nĩ andũ a thibitarĩ tondũ mbeca cinyitĩtwo nĩ andũ a bengi. Andũ a bengi ti bũri. Anyway, hau augira hĩndĩ ĩrĩa tũkĩrie tũcokerie nĩ kũnjĩra kaũndũ kĩaho nako mũno ngĩrakorirwo akĩnjũria na nĩ wakagweta mũno hau gakũingĩrwo mbeca nĩ bengi atĩ ingĩkorwo ndĩna mbeca ciakwa tarĩu UBA nĩ rendio na mũndũ akagũra rĩ kana ndakĩendia na mbeca njega ndaigua tarĩu ndandia ta milioni 170 cia Kenya na milioni 100 cia Kenya, mbeca icio no ndĩcikie bengi-inĩ direct ya Kenya kana ũgũthiaga atĩa? Twacokererie nĩ gũtarĩria maũndũ mau arĩa mena UBA nĩ marenda gũkorwo makĩmenya. Mĩrori reke twambe tũingĩrie o rĩngĩ rĩu nĩ rika rĩa kerĩ tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria tũna ndagĩtarĩ mũcege kuma kũra kwa Ubricoin na soko janja na rĩu andũ akumĩte Ubricoin ũrĩa waingĩra mũtandao-inĩ ũrĩa ũmĩonaga nĩ UBN ũkamenya icio nĩcio mbeca iria tũkoragwo tũkĩendia mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu reke twambe tũingĩrie cokererie thutha wa kahinda o